Muingi wa matura matatu maria magayanitio ni rui rwa kamite itura-ini ria Kamondo Gaciriri Ikino urahoya thirikari kumakira ndaraca ya gukirira rui-ini ruru na ruria county ihingireirie mai maria manyuagwo matura-ini manene Kiambu. Na rui ruru thia rukienjagwo ni mai to ni rui runene muno na uru rurenjeka ni mai ruthia rukiaramaga koguo ithuĩ twitaikaria guku twanyitanire tugietha mahiga manene na nimo maguona haria marakirirwo no riu tutire no hoti ucio tondu no tukire ahinyiririku tukaremwo ni kwiyakira ndaraca muke na ari gutucokeria guoko tondu ni mukinyua mai maitu na mukenderia andu a Kiambu na Ruiru na Nairobi mwitikire muke na inyui mututhondekere bridge icio ithatu. Maikitie ihoya riri thutha wa murutwo wa cukuru guthererio ni mai agikira rui-ini ruru haria mathondekete ha gukirira na haria ni ugwati munene makiria riria kwaura na rui rwaihura. Aragwire akiuma cukuru akiruga ihiga aratendereka aragwa na ni handu haru muno ndie ni atia tugwika. Mtoto ni wa miaka 7 anasoma shule yenye iko Katito yenye yani hiyo shule iko nini constituency ya Githongori na tunaishi Kiamba. Sasa alikuwa anavuka akirudi nyumbani jioni ndiye akaanguka akapotea hivyo. Riu ndaraca eno ri ni tuguaga ona tukiuma kanitha turi atumia tondu riu ringi kurite ugateretha ukona ringi nduguthie guthiururuka ukona reke uiki ati shortcut. Riu turenda gavana oke tondu kura ni twamuheire na tutirona wira uria maraturutira. Thengia wa ndaraca iria marenda gwakirwo no marenda kwenjerwo barabara njega iria inyitithanitie matura maya niguo kweheria muingi ugwati-ini wa kuria mageragira tucocoro-ini magithie umatho wao muthenya. Kiangazi yake nini hapo iko kama kazimo, kwa sababu hapo iwe kiangazi iwe nini lazima ukianguka hapo ni bibaya hata mtu mzima. Sasa unaona kama mtu mzima unaweza umia hapo, inakujaje mtoto wa miaka 7? Sasa unaona hiyo ndio sita tuko naye, tusaidiwa hapo. Tukisaidiwa hapo tutakuwa tumeona hiyo ametufanyia vizuri sana. Na riski nene muno tondu maragera gatagati wa kahua maragera kundu kwina mahuti bushes koguo ona clearance na barabara ithondekwo wega kuria thirikari yagirirwo korwo igithondeka bridge ni undu ungikorwo wina bata. Rui ruru na bridge ithatu, imwe koragwo ya kuria kambi ya Kianda kundu gwitagwo kwa Ngethe, hena ngi ya Mathaga na hena haha Ihuthia. Icio ni bridge ithatu Mr Governor wa Matati. Aikari a wodi ici ithatu marahoya riu ni mahiga maya kweherio na makirwo ndaraca ya kiriu niguo gukira rui ruru rwa kamite makorwo mehereirio ugwati. Handu-ini ha Inoro TV kuma rui-ini rwa kamite Gaciriciri muhaka-ini wa gicigo kia ubunge gia Kiamba na Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.